Mwandiki ministry-inĩ ya ũrĩmi Ndagĩtarĩ Kiprono Rono atũgĩirie thirikari thutha wa president kwanĩrĩra kũgũithia thogora wa bataraitha na mbegũ cia mbembe, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhũra njeki arĩmi. We can put a multi-purpose center for fertilizers, for value addition, for either coffee, avocados, and also paretram. That is a major program or a major transformation within the maize and the seed sector and the fertilizer sector. Rono araragia arĩ mwena wa Kureso ya rũgongo igongona-inĩ rĩa kũhingũra gĩceceni gĩa gũciarithania waru, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria arĩmi kwamũkĩra mbegũ cia waru ikinyanĩirie ikĩro. Government has earmarked this center called Marindas to open a cultural center so that this center, which is around 600 acres of land, is now converted and changed to be a center for production of potato seeds. Mũrunawe wa ministry ya iganda Juma Mukhwana akiuga thirikari nĩ ĩrethera thoko magetha ma arĩmi ya Kenya harĩa ĩrĩkĩtie kuona thoko bũrũri-inĩ wa China. Tumefungua soko kubwa huko China. Tulikuwa na shida mingi ya kuuza vitu zetu China, lakini saa hii tumepata soko China. Wanahitaji mambo mengi, vile mnajua wa Chinese ni watu wengi, watu bilioni 1 na milioni 400. Atongoria thure kaunti-inĩ ya Naikuru magĩtũgĩria ikinya rĩa thirikari harĩ kũhũra njeki sekta ya ũrĩmi. It is a relief to us farmers from this place that maybe in the next 3 months from now we will be able to get certified potato seeds. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kureso ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.